Rũĩ rũrũ rwa Kandisi nĩ rũmwe gatagati-inĩ ka njũĩ iria itigarĩrĩire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na rũrĩa rũtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Ololua na gũcoka gwathĩrĩria maĩ maruo rũĩ-inĩ rwa Athi, kĩonereria kĩa atĩ rũkoretwo rũkĩnyotora makiri ma andũ. O ũrĩa matukũ marathiĩ matirũkĩte na gũkagĩa na ũgarũrũku wa ũcenjia wa rĩera, noguo rũĩ rũrũ rũrathiĩ rũthũkĩtio na gĩko kĩingĩ gĩkiuma mĩciĩ-inĩ ya andũ, kĩmwe kĩrĩ gĩa gũteo kuo na kĩngĩ kĩrĩ kĩa maĩ ma gĩko gwathĩrĩrio kuo. No nyendagĩria haha Zambia rũĩ-inĩ. Rĩu thĩna witũ sewerage ĩno gakorwo nĩ ĩranunga, customer ndangĩrũgama tondũ gũtirĩ gĩko kĩrehaga rũĩ. Gĩko kĩu harĩ handũ gĩko kiumĩte. No na ngiuga ũguo nĩ twagire kũrora mĩtaratara ĩngĩ. Gĩko kĩmwe tũkoragwo gĩgĩtũthĩnia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Rĩmwe nĩ gũkorwo tũtakorwo twĩna ũũgĩ wa ũrĩa twagĩrĩirwo tũgĩka. Tondũ wa mbere gĩko kĩmwe indo ta Pampers nĩ tuonaga kuma kũrĩa iganda-inĩ nĩ magaga gũtũtarĩria indo ta Pampers warĩkia nayo rĩ, wamĩkia dustbin-inĩ rĩ, wagire gwĩka atĩa nayo rĩ kumanagia na hau. Ni kwamba wakati watu wanapopewa leseni ama vibali vya kujenga, ama ni nyumba ya familia ndogo ama ni zile flats, ni lazima wawe makini kwamba anayejenga mijengo hii anaelekeza wapi majitaka yake, utaratibu wake wa kuhakikisha kwamba majitaka yakisha tumika yatakuwa yanaelekea wapi. Ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere, rũĩ rũrũ rũthiĩte rũtete riri waruo na ona thengia wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi matiganĩte harĩ kũrũtheria, gĩko no kĩrateo kuo, naguo ũgwati ũkang'ethera arĩa maranyotorwo nĩ maĩ maya. Maĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa njũĩ citũ ti matheru na ti mega ma kũnyua, atĩ ũthiĩ ũtahie ũrĩa twatahia tene ũkamanyua direct matarĩ treated. Na nĩ ũrathiĩ ũgakora nginya chemical imwe ta icio irĩ thĩinĩ wa maĩ macio nĩ irathiĩ ikarehe mĩrimũ ĩngĩ ta cancer, ona mĩrimũ ĩngĩ nginya ona ya ngothi. Nĩ mĩrimũ ta cholera, malaria ciothe. Rĩu andũ ũngĩmenya rĩu ikaraga wetereire Jesu ũrĩa gũgathiĩ. Ĩ hihi nĩ gũgakinya hĩndĩ njũĩ icokererie riri wacio? Njũĩ-inĩ ici citũ handũ hena ndaraca ta ĩno ĩha thutha wakwa, ĩngĩkorwo no tũhote gwĩkĩra gĩcungi gĩa kũgitĩra gĩko kĩrĩa kĩũmũ kĩrĩa gĩa solid waste, nĩ gĩgũka na kĩrũgame hau, okorwo nĩ plastic, Pampers, sanitary towels, nĩ gĩgũka na irũgame hau, na thutha rĩngĩ twa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ ikweherio na ithi cigwo harĩa ciagĩrĩire. Na ũndũ ũcio nĩ ũkũgitĩra, tũgĩkorwo o ndaraca-inĩ tũgĩkĩra icungi ta icio, nĩ igũkorwo ikĩgitĩra gĩko kĩu gũkorwo gĩgĩthiĩ na kũrĩa kĩanda gĩgathũkia njũĩ citũ makĩria. Nĩ haha thirikari nene oro ũndũ ũmwe na honge iria ibatiĩ ciikĩirio rĩtana rĩa gũtigĩrĩra nĩ marĩra mĩtaratara mĩrũmu na gwĩkĩra watho mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ũthũkangia wa njũĩ na ihumo ciacio. Kuna haja ya taasisi za kiserikali na zile nyinginezo zisizo za kiserikali zinazoshughulikia masuala ya mazingira kuweza kusimama kidete. Kwa mfano tuna mashirika kama vile NEMA, yangekuwa sasa yanatilia nguvu pale ambapo kuna nafasi ya uchafuzi unapofanyika, waweze kuangalia vile ambavyo uchafuzi huo unaweza kusafishwa ili kuhakikisha kwamba mito yetu inakuwa salama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Kandisi, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.